Nyĩmbo na ndaci cia ũndũire taũni-inĩ ya Mbale nĩcio cihingũrĩire kĩambĩrĩria kĩa mũthabara wa Mpesa sokoni kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa aikari arĩa mekwĩyumĩrĩtie na gĩkeno kĩnene matugirwo na iheo ngũrani. Asante sana to the RMS network for the support that they continue to give us throughout our entire activities. We've had your presenters here with us, celebrating with us, exciting the crowds with us, and this is a great partnership. Again, speaking to the power of partnerships as Safaricom continues on its journey of growth. Gacombere ka mũthabara ũyũ wa ũkũngũĩri wa Mpesa sokoni nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Mambere mũciĩ mũnene wa Kisumu, aikari magĩtugwo na iheo mama. Tumeboresha huduma yao ni ya kufurahisha, kwa sababu kama wakati huu tumepewa bundles za 20 bob, unaweza weka 250 MB, utabrowse, utatumia kwa mambo yako ya haraka haraka. Hata nikisafiri nikienda Uganda, huduma wa Mpesa iko sawa. Mũthabara ũyũ wa Safaricom no ũrathiĩ na mbere na nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya kaunti-inĩ ya Busia muthenya wa rũciũ. Dada mtu wangu, na ukipatana conman forward hiyo namba kwa 333. Sawa mtu wangu, hatutaki conman kabisa. Data privacy, information yako iko very safe na Safaricom hawapeani information yako kwa mtu wowote. Ngĩribotera Inooro TV, itagwo Mĩrĩ Nyambura wa Kibe.